Mwanya igiciarwo family mwe ya Rongai kugumirwo ni murimu wa ataxia uria ugumagira mikiha na icoka cia mwiri. Na tugicokereria turi na ripoti ya mwanya iria ratariria rugendo rwa uhuri wa bica ekwirwo anagwikio ngono thick ya mwanya muno makiria oro hari ungikorwo wiroreire no ni ceceni ya Inooro TV ciarite wega thaa 3 mathaa ma kumenyithia maria tukumenyithia ria muthenya wa tinda na kuria ndikitwa mohoro matinda magikuhungira mohoro mutori tuna njira ya cieko ni Stanley Kenyanjui ni etagwo Jabi Wajao ijitagwo Ken wa Kuraya. Seneta agwataniro ya Azimio ni marutete mukana wa kuhaura speaker Amason Kingi ni kurega gukidira mugaruruku utongori-ini wa mwaho uyu bunge-ini ino. Seneta aya matuthurite gicanjama kiria githararetie kwa ihinda cikaro cia miarahuko na maugite matiguthiginia nginya mugaruruku maya makinyanirio. Waweru wa Nyambura eno horo makiria gutabania mogaruruku utongori-ini wa bunge ya Senate mwaho-ini waria nini urari undu umwe no kukinyaniria ni hongerwa ciambikirwo ngwataniro ya Azimio la Umoja nyumba-ini ino. Does not matter which shenanigans are employed. It doesn't matter how long it takes. It doesn't matter what we have to do. We are saying we are going to change our leadership because it is our right. We sat yesterday and the leader of the majority was invited. If there was any change to the membership of the House committees, he had communicated. The same yesterday, the leader of the minority had not communicated. You are shouting at the speaker, you are shouting at the colleagues. For heaven's sake, 3 months old in this. Keep your calm, learn, be a good disciplined student. Mogaruruku-ini maria maratabanirio muthenya wa keri kiumia giki, Ledama Olekina arabararirio nginya gituro-ini kia muhiuria wa Muchalisha mwena-ini waria nini kiria kiraikarirwo ni Fatuma Dulo. Edwin Sifuna atugitwo na gituro kia munini wa muhiuria wa Muchalisha kiria kiraikarirwo ni Ledama. Stewart Madzayo na Enoch Wambua meguikarira iturwa ciao ta mutongoria wa aria nini na munini wake. Because once they have stated clearly and publicly that they have left the Azimio coalition and moved on to the other coalition, then they should go and be given positions in the other side of the divide. Lakini tumetoka mbali kwa masuala ya upinzani na hatutakuwa tayari sisi upinzani ufe mikononi mwetu. Tutakufa sisi kwanza ndio upinzani umalizike. Nothing will continue in that house until the speaker does what the standing orders say for him to do. It is not for him to find out what happened. It is not for the speaker to prefect political parties. Munini wa speaker wa Senate Kathuri Murogi ageretie kuiguithia Senator Azimio ati itua ria mogaruruku maya rigikindirwo ni speaker Amason Kingi indi Senator aya manyitirire ati speaker atariho munini wake no arute wira uyu na maroiga ati giki ni githiururi kingi kia guthararia utungata wa mung'ethaniro. We are seeing a house that is totally being disorganized by the speaker, which we shall not condone. But what we are seeing is that we are seeing an incompetent speaker. So this house has got no choice but to begin the process of removing. Senator agwataniro ya Azimio maugite ati matigwetikira gukungio wara tondu kwana korwo na mogaruruku ta maya bunge-ini o ino ta riria Moses Wetangula ahagurirwo ta mutongoria wa aria nini na Kipchumba Murkomen akirutororwo gituro-ini kia mutongoria wa aria ingi na maita maya meri andu matiathiururukirio toria marekwo kahinda-ini gaka. Girifotera Inooro TV kuma cikaro-ini cia bunge ya Senate. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Raila Odinga na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Azimio nĩ marũgamĩte na ũrĩa ũreheririo ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Atongoria acio mekinyĩtie wabici-inĩ cia Jubilee iria timu ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge kanini kega iria ingĩrire mũthenya wa gatatũ makiuga mũbango wa kweheria Kioni ũbangĩtwo nĩ thirikari. Wanjikũ wa Kĩmanini wena riboti ĩno. Muthenya umwe thutha wa timu njerũ ĩrĩa ĩroirio ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Yala kanini kega gwikinya wabici-inĩ cia kĩama kĩu na kuga nĩ ambĩrĩria wĩra ĩkĩeheria Jeremiah Kioni na David Murathe. Rĩu na watongoria ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ mekinyĩtie wabici-inĩ icio na kwagira ikinya rĩu kĩene. Tumeona vitisho ambayo inatoka kwa serikali ya haramu ya Bwana Ruto na vibaraka vyake. Wanajaribu kurudisha nchi hii chini ya utawala ya chama kimoja. Wanajaribu kuvunja vyama vingine vya kisiasa. Tumeona wabunge ambao walichaguliwa na wananchi ndani ya vyama ambazo ziko chini ya muungano ya Azimio wakipelekwa kwa mnada kule Ikulu. Wengine wanasema ati wanaenda kule kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo Ikulu. Wale wanaenda kushauri tumbo yao. Tunajua ya kwamba kila mmoja akienda kule anapewa shilingi milioni 5. Hiyo milioni 5 akichukua atapeleki kwa watu wake. Hiyo ni kwa yake ya kibinafsi. Tumemwambia Bwana Ruto, wewe ni mwanafunzi wa Nyayo. Na baba yako alijaribu na hakuweza. Wewe mwenyewe utajaribu na hutaweza. So within Mount Kenya region, you may not come across genuine Jubilee members of parliament. People who have faith in the cause that we are committed to. Atongoria ya maruga kweherio gwa Kioni ni ũndũ warĩ mũbange nĩ thirikari kugerera kanini na timu ya bunge ya kĩama kĩu arĩa maroneka makinyita thirikari baru hamwe na wabici ya wandĩkithia wa ciama cia ũteti. And from there they were to go to Naivasha, present their resolutions to William Ruto in Naivasha where he was meeting the governors, and prepare themselves to be paraded in Nakuru during the prayer rallies. That was a script prepared and executed from State House. The meeting in Salova had even elements of people from the Registrar of Political Parties. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na mĩcemanio ya kwĩnyĩrĩria kĩrĩa metĩkĩtie nĩ wathani wa gĩthũri ũratongoria bũrũri. Makĩambĩrĩria na mahoya wabici-inĩ cia commission ya IEBC ĩrĩa marauga ĩratongorio nĩ thirikari. Kesho tutaenda kule Kisii County. Tutatoka kule upande ya Keroka. Tutaingia Keumbu. Mwisho tutaingia Kisii mjini. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Mwana oro wothe ũgaciarwo kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte akaheo namba yake kĩũmbe nĩ thirikari ĩrĩa egũtũũra nayo mũtũrĩre-inĩ wake wothe nginyagia wa gĩthomo na ĩkeherio mabuku-inĩ ma thirikari mũndũ akua. Rũhonge rwa wandĩkithia wa mũingĩ nĩruo rũheanĩte ũhoro ũyũ rũkiuga rũkoretwo na riboti ngũrani ciĩgiĩ andũ itaratwarana na rĩu thirikari ĩrenda kũgĩa na riboti ĩmwe tu kũrĩa nao andũ agima mekũheo namba ya kũmakũrana ĩrĩa marĩhũthagĩra wĩra-inĩ wao na ĩrĩkoragwo nenda-inĩ. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ na memba a ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a andĩki a mohoro mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa wandĩkithia wa andũ Baruthi Professor Julius Bitok augĩte atĩ mwana wothe ũgaciarwo kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte wa gatatũ handũ ha kũheo namba ya gũciarwo ya birth certificate ĩrĩa acokaga gũtigana nayo akinyia mĩaka 18 akĩheo kĩbandĩ akaheo namba yake kĩũmbe ĩrĩa egũtũũra ahũthagĩra maũndũ-inĩ make mothe kinya rĩrĩa mũndũ agakua. And it will be a number they will use as their birth certificate number. It will be their index number when they go to primary school. It will be their index number when they go to high school. It will be their ID number when they get to 18. It will also be their KRA PIN number. It will be their NSSF number, NHIF number. Na wadu arĩa makinyĩtie mĩaka 18 onao nĩ mekũheo namba yao ngũrani ĩhana ta ya kĩbandĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo nenda-inĩ no gũtirabatara wandĩkithia mwerũ gũkinyanĩria maya. The current ID card
we are going to graduate it from the second generation into a third generation ID, which we are now calling National Digital Identity Card. Ona wandikithia wa athami a bara makiria ya 600,000 aria methareire guku bururi-ini ni ugutabanio na metikirio gucoka kwao kana matuike raia a guku bururi-ini niguo manyite itemi hari ukuria wa bururi. Thirikari yugite gukoretwo na mathabu mataratwarana ma muingi na maundu ma muingi na riu irenda gukorwo na ithabu rimwe tu. We want to create one database for the entire government so that every time you go to a database in NRB, it is the same database in immigration, it's the same database in CRS, it's the same database in KRA, it's the same database in NHIF. Haduini Hainoro TV, jitago Harun Joroge wa Maina. Then at that moment o mwaka shiringi bilioni 1 cia kurehe igoti ni ciuraga kumana na mai maria matambagio na njira ya ngungo matekurihirwo. Akiaria hedi ya gukura miferethi ya mai iria ikiritwo mugaro na watho kaunti-ini ya Nairobi, mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Kipronolono augite makeria ma andu 100,000 kaunti-ini ya Nairobi matirihaga mai, akirutira mukana aria makunyitwo matambitie mai mugaro na watho. Masawadia wa Muriithi eno uhoro makeria. Itora-ini ria plot 10 gicigo-ini kia ubunge kia Embakasi kaunti-ini ya Nairobi ni kumugururio wa gukura miberethi ya mai iria ikiritwo mugaro na watho wa mbirairie. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Kipronolono akiuga mubango uyu ukite niguo gutigirira mundu wothe ni aramukira mai matheru. Operation is going on. We have disconnected those illegal connection, and today this is the 5th operation after we have moved from town to town and center to center. Rono ogete bakube nuthu ya andu aria mabuthagira mai kaunti-ini ya Nairobi matiribaga igoti na iguru ria uguo mai macio manangikaga na njira itagiriire. Out of 360,000 customers in Nairobi who are connected with treated piped water, only 250,000 pay for water. Kuratuika thirikari yurago ni ciringi bilioni 1 o mwaka cia kuriba igoti rubonge-ini rwa mai, mbeca iria ciagiriire kubuthika bari waki wa demu iria ingiongerera unyagia wa mai ma urimi na mabuthiro bururi-ini. Despite that very low cost, we still have challenges in people paying and also wrong disconnection, to an extent that a place like Nairobi, a well-established city, up to now, we are still crying of no water in our houses. Mugorori uyu uri gukorwo kithina mbere kwa ibinda ria thiku igana rimwe bururi-ini, ministry ya mai yugite ikwethana na aria mambite miberethi mugaru na watho na aria mekunyitikana mekuerwo ikinya ibio ria watho. And in the event the illegal connection is disconnected and someone go ahead and reconnect, that is a very serious criminal offense. Maya mokete riri thirikari irabanyukania na waki wa demu igana rimwe bururi-ini igitanya kuninira a Kenya mathina ma wagi wa mai na makiria riria kwara. Ni mukana mururu urio beanetwo kuri andu aria manyitithanagia mai thiini wa kaunti ya Nairobi na bururi uri wothe matari na marua. Guku thirikari ikiuga ciringi bilioni iria ciuraga o mwaka kumana nao kwaga kureba igoti. Riu uyu ni undu mubitukani mabinda. Ngeribotera Inoro TV ndi mwena wa Embakasi kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Mubunge wa Pokot ya muhuro David Kosing ni anyititwo na gutwarwo giikaro-ini kinene kia ruhonge rwa borithi a utwiri o maramari DCI barabara-ini ya Kiambu. Atongoria kuma kaunti ya West Pokot ni mekinyitie wabici-ini kurugama na mubunge uyu uri onyitirwo mathaa manini mahituku. Mwandiki wa mohoro Jega wa Bui ari mwena ucio wa DCI barabara-ini ya Kiambu Road. Jega wa Bui agikorwo ni urajigua wega ni gwenda tutaririe uria maundu maikaire mwena ucio. Jabi waje umwinake no wakuraya tukoretwo twambite hema haho guo wabici-ini nene cia DCI barabara-ini ya Kiambu Road irorete tha thinacara cia hwaini wa umuthi
na kurigana noguo wakorwo kiuga David Kosin uria ni mubunge wa kuriguo mwena wa Pokot ya muhuro akorirwo kinyitwo mathaa manini irorete thaa 11 na nizokorirwo tugikigia kanya ga kwaria nake na thimu na akorwo agitariria ati hinda riu akorirwo kinyitwo anyitirwo kiuma wabici yake nyumba-ini ya KICC no nakorwo agitariria kana akirwo giria giakorwo akikiongono kana agikinyitwo na arehwo imwe kwa imwe oginyagia guku wabici cia DCI kuria akoretwo akihingirwo na akihungwo mahuri na kumagia thaicugwa akorirwo agigioka guku tutire turahota gukorwo tukigia kanya ga kwaria nake ringi muthimo yake ni gicokire yahorio no kwa ihinda riri Jabi waja ukire gikoretwo gigithie na mbere ni atongoria matiganite kuma kuri uguo county ya West Pokot matongoretio ni senator wao Julius Murgol rodumwe na mubunge wa county Rael Otum Cheptindi rodumwe na mubunge wa kuri uguo mwena wa Pokot ya Rugogo Titus Lote na speaker wao alioguko Fred Sawit rodomwe na mubunge wa Sigor ni uyu kaineta Peter Locha Kapong kwa ihinda riri kiria kirathie na mbere ndagika nini uguo wakiri wake ni akorwo akiingira guku na Danstan Omari niwe uramurugamirira ni akorwo akiingira athie gukorwo akimenya kiria hihi mubunge uyu agikorirwo akinyitirwo no kuringana na report iri itari njikire mukonde ni turerwo ati ahota gukorwo akihungwo mahuri horo wigi maundu matiganite umwe wao ari maundu megie aishi a mahiu ririkana kuri uguo county ya West Pokot rodumwe na county ya Turkana Elgeyo Marakwet Baringo na miene mwe ya Laikipia rodumwe na Samburu thaicugwo kira domereri area yakorirwo kiheanwo ni commissioner wa kuri uguo gitaro kia Rift Valley wikaineta Abdi Hassan ni akorirwo kiuga gukorwo kwina curfew na curfew no yumanite kumana na uhaguku wo gitiri ica ikuhi ni tukoretwo tukiona gukoretwo kwina andu kana aici a mahiu makoretwo magitharikira raia orondo mwe na maafitha a borithi ica ikuhi ni turonire maafitha atatu a borithi magikiuragwo hari uguo barabara-ini ya Kitale urorete Lodwa na kumana no horo uyu niguo urehete urugari uyu wothe ukirikana ati aya gukorwo riu thaicugwa rahungwo mahuri uhoro wegie hihi aici a mahiu ni uhoro tugukorwo tugigikira mukonde amu ni tureregirira hihi ahota gukorwo akirekererio kana akorwo akihingirwo oginyagia muthenya wa rucio na akorwo agigikinyio igoti-ini na maundu maya mothe nzo tugikirehera mwiroreri wa Inoro TV uria megukorwo magigithie na mbere makigariuraga no ni tureterera tuone kana ni tugukorwo tugikiaririo ni atongoria acio rondu mwe na wakiri wake Danstan Omari na kuri mwiroreri wa Inoro TV tugukorwo tugikurehera maundu uria marathie na mbere makigariuraga no kwa ihinda riri Ken mwena Jabi uguo niguo maundu mahana guku wabici nene cia DCI mwena wa Kiambu Road nyambe gucokerie mwaro thie na mbere na mohoro ma Inoro thaa ithatu ni wega Jega wa Boini gutumenyithia maundu uria maikarite mwena ucio ni njundo kuhomuka oginyagia uritigirira ndeto yothe ni ekiro mukore kana ni hakinya gaturumo ka ndeto yothe kuguna ithio ni atumenyithia tukumenyithia mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV na tugithi na mbere. Arithi a mahiũ kuma kaunti ya Wajir aria mathameire kaunti-ini ya Garissa magicaria mai na nyeki moretie thirikari ya Wajir kumatumira uteithio wa irio na mai hamwe na kumahundura na mucii kuona mahiũ maingi ni marikitie gukua. Aikari aya makaire magavana a county cia Rugongo rwa irathiro aria bururi kurugamirira mihango yothe ya uthii wa na mbere niguo kungethanira na maruma ng'aragu riri thirikari nene yuritio kwanirira ng'aragu ino ta ugwati wa bururi. Bisha ino yake haya magana ma mahiũ makuĩte nĩ turatũngana nayo matũra-inĩ maingĩ ma kaunti ya Garissa kũrĩa arĩithia kuma kaunti ya Wajir mathameire makigeria kuhonokia mĩoyo yao hamwe na mahiũ thabarĩ-inĩ ya gwetha maĩ na nyeki. Hata kama ni Wajir South, Wajir East, hakuna mtu wa Wajir imebaki huko. Watu yote wafugaji wamekuja hapa, aidha gamia, ng'ombe, mbuzi, na kila mmoja mahali ako anajua watu wa Wajir walikuja bandia ya Garissa.
Mahiũ marĩa matigarĩte matirĩ na hinya na arĩithia marĩ na kĩeha kuona mahiũ mao magĩkua ĩndĩ matirĩ na wĩki. Arĩithia marauga maingĩ ma mahiũ matiakinyire kaunti-inĩ ya Garissa kuona makuĩrĩire njĩra-inĩ. Ngamia anakusha, ng'ombe pia anakusha, kidogo kidogo mbuzi na baki. Kila mtu yani 50, 60, 40. Na wale walipandisha hizo vitu ngamia na mbuzi kwa trela. Ile kila gari imeleta kama watu mbuzi 3 ama 4, ingine yote wamekufa juu ya gari. Ona mĩoyo ya aikari rĩu ĩrĩ hatĩka-inĩ rĩrĩa ciana nyingĩ iremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Aikari aya rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Wajir kũmahũndũra na mũciĩ kuona ngamĩra, mbũri na ng'ombe iria methagĩra ũtũũro irakua ĩmwe kwa ĩmwe. Wacha ng'ombe watu alianza kukufa, hajakufa lakini kuharibu kukufa. Sasa tunaomba serikali wa Kenya, wale wa siasa wa Wajir tena, hasa gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi na wale wengine wa MB aokoe watu yao. Wakati Ruto aliapishwa anasema kuna Mkenya atakufa kwa ajili ya njaa, na sahi watu wa karibu kufa. Thirikari nene yũrĩtio kwanĩrĩra ng'aragu ta ũgwati wa bũrũri rĩrĩa magavana a kaunti iria ihutĩtio mũno morĩtio gũtiganĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe na gũthara mĩoyo ya andũ na mahiũ. You suspend development. Maendeleo labda itakuwa afya na elimu na ukame. Mambo ya kutoa barabara, mambo ya kutoa manyumba, hiyo itakuwa baadaye. Ihinda-inĩ rĩrĩ namba ya Kenya arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu ĩrũgamĩire milioni 5. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aikari a Gatundu ya mũhuro macũngĩrĩirio kwĩhingũrĩra huhĩrio ya mũberethi wa maĩ ma ndemu ya Karemeno nĩguo manine thĩna wa maĩ ũrĩa ũmagũmĩire thutha wa njũĩ ciothe iria mehokaga kũhũa. Ona kũrĩ ũguo, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũheani wa maĩ mwena wa Gatundu ugĩte atĩ ũthũkangia ũyũ nĩ kĩonuhu kĩrĩa handũ ha kũnina thĩna wa maĩ no kũũtenderia kĩraũtenderia. Ĩndĩ aikari maugĩte atĩ itata rĩrĩa marona haha nĩ rĩa bata harĩ kũnina nyota wao. Waweru wa Nyambura eno horo cio makĩria. Huhĩrio ya mũbaibũ wa ndemu ya maĩ ma Karemeno ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Ituro mwena wa Gatundu ya mũhuro nĩyo ĩtuĩkĩte mũkururo wa mũico wa kũnina nyota ĩrĩa ĩkirĩte gũkũ na matũũra-inĩ ma Icaciri, Kagumo-inĩ na Mũiria. Mĩgũnda nĩkuo kũũru mũno tondũ mbembe iria twahandire na mboco ciothe iraumire igĩthuka. Rĩu ona nĩ mabebe tũratuĩra ng'ombe nĩgwetha cimarĩe tondũ naguo thara rĩu nĩ ũmĩte, nĩ kũũru mũno. Rĩu ona tũreciria Ngai angĩrega kũrehe mbura ndiũrĩa gũgũthiĩ tondũ Kenya ng'ombe icio ndiĩ tũgũciheke. Huhĩrio no ĩkoretwo ĩgĩthingwo nĩ maabitha arĩa mahetwo kandarathi ya waki wa ndemu ya Karemeno, ĩndĩ aikari marathiĩ na mbere na kũmĩrũkia nĩguo mone maĩ ma kũmatirithia hamwe na mahiũ mao, na marauga atĩ matikũnoga kũmĩrũkia hĩndĩ ciothe yathingwo nginya rĩrĩa makaheo kĩhonia kĩa gũtũũra gĩa thĩna wa maĩ. Ũguo tugĩte gĩkĩ gĩtigũ matigũka kũhinga, ona mahinga no tũrĩtuthũraga nginya rĩrĩa magatũhe maĩ tondũ gũkũ Ituro nĩ twagirie atũrori. Ona tũtiwe tũthuranaga kĩ tondũ tũtirĩ mũndũ tũrũmbũyagia, twathurana makora tũtimonaga rĩngĩ. Ũguo tugĩte ona haha matuthũra mahinga no tũgũtuthũra nginya rĩrĩa tũkona ateteri. Mũberethi ũyũ ũtwaraga maĩ mwena wa Nairobi na aikari marauga atĩ matikwĩrorera itũũra rĩao rĩkĩnyotora kũndũ kũngĩ o matanyotokete. Na rĩu rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ene tũheanĩte maĩ marĩa moimĩte Karemeno, hena mĩberethi nginya ya Sogea, no mũno mũno rĩ nĩ ũyũ wa Karemeno tondũ wa Karemeno nĩ ithuĩ twende, nĩ ithuĩ tũramaheire na tũtingĩona itata rĩa maĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nginya niĩ gĩa kũhe ng'ombe ndingĩona, nginya niĩ mwenyewe makũnyua ndingĩona. Wagi wa maĩ Gatundu ya mũhuro wĩhĩrĩirie thutha wa kũhũa kwa njũĩ cia Thĩrĩrĩka, Ndamagugu na Mũiria. Maĩ marĩa matigarĩte njũĩ-inĩ ici nĩ ma gĩko marĩa maraheo o mahiũ tu, na rĩu aikari matigĩtwo magĩtitika mĩtũngi na mĩgongo makĩoha thabarĩ cia gwetha maĩ. Njũĩ iria ciothe itũrigicĩirie nĩ ihuĩte, na rĩu rĩ ithuĩ ona nĩ tũkenete rĩrĩa haha tũragire na mũberethi na tũraheo huhĩrio, na harĩa Ituro nĩ hakoragwo huhĩrio na maĩ macio moyagwo magaitwo magatherera na bara, koguo matirĩ mũndũ mateithaga. Rĩu na
kuri madirari magoko kianda no gicotheria wone ngurumo eno yakwa tene ni rari na ingemu muno na iduru muno no ri ihinda-ini riri tondu gutire na mai kurabindo nginya nyeni ciakwa ndiciarire ruthiru ndiciarire mathara nigetha itikome riu tungihoya thirikari tondu na miberethi iragera gwitu migunda gutire ona mai tugucithitie na miberethi iragera gwitu mugunda riu turahoya thirikari igerio na iko ni damu igugitwenjera nigetha tuhote kurima twitaikaria Gatundu. Ceceni cia kugetha mai cia kambuni uheani wa mai ya Gatundu iria ikoragwo Karimeno, Rwambora, Thiririka na Ndarugo nacio no cihwite na mai maria maronekana maraheanwo rita rimwe o kiumia. Intake ito ya Karimeno ni huu, intake ito ya Rwambora ni huu, ya Thiririka ni huu na ya Ndarugo ni huu, na rimwe turafozwo gweterera mai moneke thutha wa mathaa matandatu nigetha tumekire miberethi-ini. Tukwihoya andu a Gatundu ukiririria munene nigetha tukorwo toguo turahoire ira mbura ikorwo yaura na mai ni megucoka raini-ini uria kwagirire. Uhoro wa mame kubatara gutumira mai no baciriri muingi muno tondu kumwe kuria turaheanaga ta maita meri thiini wa wiki ni turarugirira nginya tukamahe rita rimwe thiini wa wiki, koguo mabacirire muno na matige uitangi tocio tuona haria Ituru. Kambuni uheani wa mai ya Gatundu yuritie aikari matigetikire kugwa magerio-ini ma guthukia mitambo ya gutambia mai tondu thengi ya kurehe hathara mubango-ini mugima wa gutambia mai no kuri aikari ya Ituru giki nikio kihonia kia ihinda riri. Ngiribotera Inooro TV Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tugukwehoa twambe tumuke hanini tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu na tugicokereria twina riboti ya mwanya iria iratarĩria rũgendo rwa ũhũri wa mbica. Top Care Lands Kenya. Twena Mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalienu ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hii. Kwani kwa mia kwale? Come back. Mike. Nicha wisi kulunga na maisha makwa mafuki zekani. Waiki ndunisi. Waiki ndunisi. Pita na kuwende hapo. Hapo ndiye kuzizuia. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na we na Rose na Oki. Toindo turutetwo ihua-ini ria Rose tuteithagiriria ngothi kwiyumba weru nigetha ikorwo iri njororo. Geisha, long lasting family soap. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Niguo wigwatire Mugoda Prime kundu kuria kurakura na reti nene muno mwena wa Malindi. The Haberland Limited rune maragwitira Prestige Gardens Phase 1. Ne brotire dakika 25 kuma Malindi CBD.
na nĩihutĩtie barabara ya Salagate bypass. 8th acre ũrenderio na introductory offer ya 100,000. Gũkũ no wake mũciĩ waku, holiday home kana wambia project ya ũrĩmi. Namba ya thimũ nĩ 0707 177 Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gwa kahinda ka mĩaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magĩteithĩrĩria arĩmi na ahũri a biacara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twina loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri a biacara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 kana wandike SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Nĩ ũrĩ na mũbango wa kũgũra broti thĩinĩ wa gated community horeru wega. Gaka nĩ kanya gaku ka mũico ga gũikara thĩinĩ wa Victory Gardens Kitengela ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. Gated community no ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ cia Maram, solar street lights, maĩ na thitima, parks cia kũhurũka, mĩtĩ mĩhande rwere-inĩ rwa internal streets, no broti nini ndigaru. O warĩ a ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha tuge mwendwa waku. Tuhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Rĩngĩ tũgakwamũkĩra ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro TV. Ũhũri wa mbica wambĩrĩirie mĩaka ta 200 mĩhĩtũku na ũthiĩte ũgĩkũraga ũkĩgacĩrithagio na njĩra itiganĩte. Ũhũri wa mbica nĩ woetie ũtaaramu wa gĩkĩro mũgarũ na ũrĩa tene kwarĩ o mũndũ ũmwe ũrĩa wathiũrũrũkaga itũũra kũhũra mbica. Studio cia kũhũrĩrwo mbica nĩ ciongererekete na gũkagĩa na njĩra nyingĩ cia kuongerera ũrũrũ na ũthaka wa mbica ici. Riboti-inĩ ya mwanya ya ũgemu wa mbica wa Ngari Maria wa Mũigana aratũcorera ũrĩa ahũri a mbica mathiĩte na mbere na gũcenjia mũhũrĩre wa mbica. Kũrĩ maũndũ maingĩ andũ mangĩriganĩrwo ma ũnyinyi wao, no harĩ ũndũ ũmwe ũtangĩriganĩra: mũndũ ũrĩa wahũranaga mbica itũũra rĩao. Kuona kuma tene, ũhũri wa mbica nĩ wĩkĩrĩirwo mũno ĩrĩ ta njĩra ya kũiga kĩririkano kĩa maũndũ ma bata. Itũũra-inĩ rĩa Mũcatha, gĩcigo gĩa Kĩamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩkuo tũrakora Henry Ndung'u, mũhũri mbica wĩ gatũ kuma mĩaka ya tene. Tondũ na ahũria mbica marĩ anyinyi, kwoguo ona ũngĩendire ũhũrwo nĩ mũndũ ũngĩ ndũngĩonire ũngĩ. Henry atwĩrĩte ambĩrĩirie kũhũra mbica hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ cia rangi mwerũ na mũirũ, iria ti ciana nyingĩ cia mahinda maya cingĩcimenya. 63 mbica cia black and white, na rĩu twambĩrĩirie na charges twatanjaga ciringi 1 na thumuni. Kamera ici cia mĩthemba ĩtiganĩte, tawa ũyũ, mĩkebe ĩno ya mĩkwa ĩrĩ kĩonereria gĩa thabarĩ yake ya mĩaka mĩingĩ ũhũri-inĩ wa mbica. Ũhiki-inĩ, magongona-inĩ, ona mĩcemanio-inĩ mĩingĩ ya andũ aya nene. Nĩ arerahĩra gũkorwo ahũrĩte mbica atongoria na andũ me gatũ bũrũri-inĩ, ona nginya akuma nja wa bũrũri. Njenga wa Karume na Kenyatta na ũcio ũretwo Njũgũna wa Gĩkũ, no nyende oke ndĩmũhũre mbica tondũ
nä egåtå ra mä onaga. Guthomithia ciana kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ nĩ mamwe ma umithio wa wĩra ũyũ. Nĩ atũrĩte atĩte wĩra wake mũno tondũ nake ndarĩ akorwo wa maheni, na nĩ ahotete kũgũra cieha na mĩgũnda. No nyende kwĩra andũ aya anini nĩ tondũ aingĩ nĩ mathomete na to mũhaka mũndũ andĩkwo wĩra. Mũndũ ũrĩa anjĩrĩria agekĩra meciria make hau na wendo mũingĩ mũno na akaũruta na kĩo, na wĩra ũcio nĩ ũkũmũkinyia kũraihu. Thĩna mũnene thũgũrĩ-inĩ ĩno, Henry augĩte nĩ andũ kwaga kũgĩra mbica mahũrwo. Ona matukũ-inĩ maya ahũri a mbica no matũngagio hathara ya mbica kwaga kũgĩrwo. Itũra-inĩ rĩa Zimmerman kaunti-inĩ ya Nairobi, studio-inĩ cia Moontech gũkũ tũkona maũndũ marĩ na ngũrani ũkĩringithania na hau kabere. Tũkoragwo tũthondekete studio in a modern way, yani no wĩigue ta wĩ nyũmba gwaku no wĩ studio. Nikio mbica nyingĩ ũngĩrora thaa ici andũ no wĩcirie mũndũ ũguo nĩguo ikaraga gwake, no ĩyo nĩ studio, ũguo nĩguo tũthondekete. Tene yarĩ nĩ gakamera gakaruta flash ukamenya nĩ wahũrwo. No thikũ ici tũrahũthĩra maburi ta rĩrĩ haha rĩtagwo soft box. Andũ aingĩ mangĩkuonia mbica cia hau kabere, nyingĩ nĩ iria mekoraga mateharĩirie wega, kuona mũndũ akiuga nĩ ikare wega, akengie gĩthithi kana ethagathage, mbica ikamenũka. No ũtaaramu wa kĩrĩu ũrakuruhania ona mũndũ wa gũkuonia ũrĩa ũgũikara, na ĩngĩhũrwo yage kuma wega ĩgacokerwo o rĩo. Oho Jerry nĩ aratarĩria ũrĩa studio-inĩ cia kĩrĩu mũndũ araheo ona matonyo mangĩ. Ona he ũrĩa ũgũka ona atarĩ na nguo agakwĩra ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũranjĩkĩra nguo. Ũguo no nginya tũkorwo twĩna nguo ona kĩratũ nĩ tũgwetha. Tondũ he ũrĩa ũtarĩ na kĩratũ na nguo ĩrĩa tũramwĩkĩra maybe nĩ gũbatara kĩratũ. Na ũhoro ndũthiragĩra haha, kuona mbica ici na makĩria cia airĩtu no iracoka igathondekererwo kũrutwo nyegerera na itungunyu. Tene ũrĩa wahũragwo nĩguo kuma, no ĩno rĩ nĩ tũhĩtũkagĩria macini-inĩ he mũndũ ũkũmĩthondeka. No o ta tene ona matukũ-inĩ maya mbica no iracurio nyũmba, no ikaga gwĩkĩrwo frame ta tene na igakorwo irĩ na ũraihu na wariĩ mũnene wa kũgucĩrĩria, na rĩngĩ gwĩkĩrwo ona album cia kĩrĩu. Nĩ weno twĩkĩraga mbica ici nĩcio twĩnacio ciĩtwo photo books. Tene twaciĩta photo albums, but it is a book. No irĩ cia tene kana irĩ cia rĩu, wa mũthingi nĩ atĩ mbica nĩ igamagia mũtũrĩre na njĩra ya kũiga kĩririkano kĩa maũndũ ma bata, na o mũndũ wothe arĩ mbica ĩmwe ya mwanya. No rĩu mbica ĩrĩa yakĩrĩ ya magegania nĩ ĩrĩa ndahũrirwo rita rĩa mũthia, nĩ tondũ ndamĩgĩra gwake ndiacokire gwitũ. Oho mbica igĩtuonia marũngo matiganĩte ma mũtũrĩre, mambura na magongona ma bata, ona kũndũ tuona cera. Korwo nĩ matukũ ma tene, mbica ĩyo ndahũrwo ingĩeterera ona makĩria ma mweri ũmwe, na hĩndĩ ĩyo ndĩreterera ndĩrĩ ona wagagu wa mbica ĩno kũhĩa. No matukũ-inĩ maya ũrahũrwo nekauma o rĩo. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Zimmerman Mirema, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Kwanyu nĩ kwarĩ na mũhũri wa mbica? Marĩingĩ ithe wa Paũlũ mwarimũ wetagwo inengĩriganĩrwo nĩ rĩtwa rĩake. Twetagwo Gathia. Ahũri acio mbica marĩega mũno, thĩna nĩ mbica nĩ ahĩaga rĩmwe kaga gũcoka. Mũkwa no nginya ũngeteirwo wĩihũre nĩgetha mbica ciaku ciume. Nĩguo na tũgĩthiĩ na mbere. Family ĩmwe ĩikaraga taũni ya Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũritũ, andũ matoĩ mũno ũrĩa ũhutĩtie mũtumia wake, mũciĩ na ciana ciake igĩrĩ. Mũrimũ ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta ataxia wacemire mũciĩ ũyũ mĩaka 22 amĩhĩtũku na ũkĩojia macenyo kabi, na rĩu mũrigo wa mũthuriwe kũmũrũmbũiya nĩ ũritũhĩte ona makĩria thutha wa ciana ciao irĩ ng'ima ona cio kũnyitwo nĩguo. Mĩaka 37 mĩhĩtũku rĩrĩa David Mwaniki na mũtumia wake Macinyo Kabi mahikanirie, marĩ na megutha na cioneki nene igũrũ rĩa famĩlĩ yao, gũtanagĩa thĩna wa mũrimũ ũrĩa wamakorire mĩaka 22 mĩhĩtũku na kuojia mũtumia ũyũ. Harĩ mũrimũ wakorire mũtumia wakwa na ũkĩmũgiria athiĩ tondũ no affectire nerves na ũtakũruta wĩra, aikaraga nyũmba athiaga ũmũthĩ na wheelchair. Niĩ disabled na ndikuwa ndahuonaga ndari mwĩrĩ mũthaka.
o makigieka kumenya murimo uyu ni uriku. Nyina wa nyoka bia kirwara na agikua, na thutha ucio mware wa nyina na ario a nyina eri onao makigia na thina ota uyu. Na immediately tukiambiria gwika research nigetha amenye niki kiini kiaguo niki no ni ukoretwo uri severe tono woragire mai mathainiro. Uthuthuria wa thakame niguo wahithuririe ati thina uria uramugia ni ataxia, umwe wa mirimu iria itoekaine muno na uria uhutagia icoka cia mwiri. Dalili ciaguo ihana ta cia uriu, kuona utumaga ciega cia mwiri itige kurutithania wira, miario yaku ikegucia, ukaremwo ni kuria na kumeria irio, na mithiire ikarituha ni undu wa gutuguga na kuinaina. Mwanake wa mucio uyu uria wari mugima na nginya akagia na family, onake no acokire kurwara na kihiko giake gikiharagana na agicoka mucie. Thutha ucio ona mware wa nyina no ambiriirie gucemwo ni thina uyu. Ndari mwanake wena hinya biu na ndetutagira wira no kindu siria thagu murimu ni wanjiria kundoria no ukagradually ukahora. Ndari mundu muhiku miaka 8 afuru miaka iri mithiru arabia kona ndabia kurwara aranyigana. Murimu uyu uria ni wa ndira nduri kihonia, na utaro uria mahetwo ni ndagitari ni kuriaga irio cia gwikira mwiri hinya wa kwegitira mirimu o hamwe na guikara makinogoragwo ciega. Kuri dawa cia calcium magiro no kunywa, kuri cia vitamin cia ku boost system yao magiro ni kunywa. Weruteri wa Mwaniki hari gutungata family yake niguo watumire mwaka muthiru ahikie mutumia wake na gicuhi, undu uria wagegirie andu aingi kuona ario giteini gia gwikua. Guoya munene uria ari naguo ni uria angirigiriria ciana ici cia ciana ciake gukinyirwo ni murimu uyu wa ataxia, akiuga ndangenda kuona mundu ungi family-ini yake akigieka. Koguo nitirageria always kumenya kana ni gikuyu kuri kindu tungiruta kitarutirwo riu mwena wao. Gatagati ka mathina ma murimu uria ugumeire family ino ya Mwaniki, undu umwe wa mwanya nao othe ni ati matirekete thina uyu urage mwihoko wao wa guthie na mbere na uturo. Ngiribotera Inoro TV kuma itora-ini ria Rugai, kaunti-ini ya Kajiado, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugitikana na ripoti hiyo, arutwo 16 kuma kaunti ya Kajiado ni marahoya uteithio wa mbeca kuma kuri muingi niguo mahote guthoma. Arutwo aya magite guthie cukuru thutha wa aciari ao kuremwo ni kumarihira thutha wa mahiu mao gukua kumana na ng'aragu, na nimo marehokete kwendia niguo mone mbeca. Riri arutwo a kirathi gia form 1 maraigira kiumia kiao gia keri kirathi, kuri arutwo matari maraigira kirathi gia form 1 kumana na wagi wa mbeca cia kugura indo na cia kuriha marihi ma thukuru. Amwe a arutwo aria mataigirite cukuru mari kaunti-ini ya Kajiado kuria matuite itua ria kuhoya uteithio kuma kuri muingi niguo mathome. Tumekaa nyumbani tukaona hatuwezi saidika, tukasaidiwa na mwalimu mkuu wa Olkejado kukuja kutembea kuomba msaada ili tufanikiwe. Tumeenda kutafuta Equity tukakosa. Sasa tukaamua tukuje kwa barabara tuombe usaidizi. Tukaamua kuzunguka leo ndo tujaribu kutafuta ufadhili kama kuna mtu yote ataguzwa. Othe 16 mathiurukite tauni ya Kajiado muthenya mugima mari na mwihoko wa guteithika na mbeca. Umwe wa maundu maria mahatiriirie aciari ao niguo maremwo ni kuriha mari ma cukuru ni riua inene riria rikoretwo kuo. Tulikuwa na ng'ombe mingi kama 50, ukame ulikuja wote wakakufa. Nilipata 361 nikaitiwa Matungulu Girls, lakini sikufanikiwa kwenda kwa sababu wazazi wangu hawana pesa ya kunilipia. Wenzangu wameitwa shule lakini bado sijaitwa. Ningependa mfadhili yeyote ajitokeza nisaidie niweze kujiunga na shule kwa kuwa niliweza kuitwa shule ya Nakuruhai. Umwe wa arutwo aya ni John Kimboi uria wititwo cukuru wa Imwana wa Makueni, no muciari akiremwo ni kumurihira. Nilipata alama ya 401 na niliitwa katika shule ya Makueni Boys. Arutwo aya ni hamwe na arutwo ange 200,000 aria matara maraigira junior secondary kumana na itumi itiganite kulingana na minister wa githomo Ezekiel Machogu. Niko na wanafunzi wawili kati ya hawa, kwao hakuna, mmoja ni total lovan, mwingine kwao ng'ombe zote zimeisha. Hata kula ni shida, wacha hata kusoma. Kwa hivyo kama saa hii serikali hatoi mkono, watoto wataendelea tu kukaa. Wameitwa kwa mashule mbalimbali, shule ambazo waliotea
kujiunga nazo, na hawezi kwenda kwa sababu gani? Ya hawana chochote, hata nauli ya kufika shuleni ni balaa. Undu uyu ni muhinga hari itanya ria thirikari ria gutigirira gutiri murutwo ona umwe wa guthoma nginya kirathi gia form 4. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Na tugicokereria ekwirwo anagwikio ngono thika na ndiyam kumana na wici wa maguta ma transformer. Top Care Alliance Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni, na guthogora ni shilingi 120 ukabook na shilingi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shilingi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center. Thogora ni shilingi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Maridadi Motors ndamenyire 2017 na leo ni miaka 5 mithiru na nä ndeithäkä muno na nitutwaranite nao nginya umuthi. O mwisho wa mweri mandumira faida yakwa nä hotaga kurugama nayo tondu niyo indeithagia kuongerera biashara tena yakwa murona haha. Okorwo kwi handu ndirari na gathire nä hotaga kuriha nacio. Ciana ciakwa nä ndĩcirĩhagĩra bithi. No njugire Maridadi Motors nĩ rũgamĩte na niĩ mũno na nĩ ndeithĩkĩte biũ. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Top Care Alliance Kenya. Muriega. Jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Alerts. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Thutha ukwenderia Juja phase 1 ginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7. Migunda ino eri tukoirigeire wega, tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Tucerera Roiro Town kana tuhurira thimu namba ni 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Tata salito mene tukuonana nawe. Na gite ndrogire dirisha. We. Rega, ndurenge. Please. Tigana niye. Horera. Takutigana niye. Horera. Muthaki ucio wa cricketer ekire ekuikia mahira kuma hau ndigũkorwo na nganja atĩ nĩ njagĩrwo kũikia Brita mũgathe nĩ ũiki no kũruta.
shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Oregire twacokereria ni tuthiite wega. Ekwirwo ana awishi wa uthukangia wa transformer na maikitio ngono matura-ini ma Ndeiya na Thika makigwetanio na wikinae wa kuya transformer cia thitima matura-ini ma kaunti ya Kiambu na gutiga muingi ndumaini. Komanda wa borithi Kiambu augite ni marathuthuria kambuni cia maigirira iria irahuthira maguta maria marutagwo kuma transformer-ini ici nigetha gutheria wiro mukuru wa ngari na kweruhia magikwirwo nio mendagirio imwe cia indo iria ikoragwo transformer-ini. Kuringana na komanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Paminas Kioi, aya ana aria maikitio ngono ni marateithiriria borithi kurumirira rurenda rwa aria maiyaga gukura na guthukangia transformers matura-ini matiganite kaunti-ini ya Kiambu na gucungirira muingi gutigwo ndumaini. We were able to arrest 4 people. The one who has been vandalizing transformers, especially areas of Leia and Thika East. We are still on it. Aya na maikitio ngono kuma matura ma Ndeiya na Thika na kuringana na uthuthuria wa iguru makamaga maguta ma transformer ici na kwenderia iganda cia maigirira iria itheragia wiro ngoro ya ngari na kwendio weru undu umwe na mikawa imwe iria ihuthagira maguta maya kuruga waru cia chips. And the worst thing is now that is some of the fuel which they suck from those transformers is the one now being used to when you are preparing the chips. There are those chips which are prepared using that oil from the transformers. The others, they are using it, that oil is also being used to filter the old oil before they repackage it again as a new oil. So they are using also that oil from the transformers. That war is still on, and we are not going to relent until we ensure that we are rid of those guys who are stealing these transformers. And you also know that is an economic crime, because now if all the transformers are removed from a town or a township, it means now there is total darkness, and even people cannot be able to go on with their economic activities. Oici na uthukangia uyu utumite aikari aingi a matura ngurani kaunti-ini ya Kiambu guthie hathara kuona rira transformers ici cia thukio ahuthiria thitima ino matigagwo ndumaini na kurugamia mihango mingi iria ihuthagira thitima. Mamenya uria mangika uhoro wa kani aramu imwe gwikira nyamu-ini ici ciao wona ciahutia ko igambu nigetha kuge na igaruruka ucio tie gucoka guthi na mbere to tariu uguo mangia gutucokeria narua ha tutire no ndungi tugika riu no nduma-ini ngitwacoka guthi kugura matawa. Turehoya Kenya Power kindly marked na ihenya moke matucokerie thitima na we are sad tondu undu uyu ndungikwo ni mundu utari na knowledge ya thitima koguo ni turafeel na no to request thirikari igirire tondu horo uyu no muhakorekwo ni andu athomu andu mari na thitima. Kuringana na komanda uyu ni matanyite kuri na ekwirwo angi kirundo meguikio ngono aria maragwetanio na mibango na thuguri ya indo iria cirutagwo transformer-ini iria ciarutwo. Yeah, being the man on the ground, I can tell you they have reduced drastically. I'm repeating that we have been able to curb that menace. This operation is going on in the whole of Central Province. You go to Nyeri, they are doing it. Go to Muranga, my neighbor here. They are even doing combined efforts between me and Muranga. You go to Kirinyaga, and generally it has reduced, not the way it was. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Aria mathondekaga na kwendia njohi cia ibango na irita kinyanirie ikiro gitaro-ini kia gatagati ni amwe aria mararituhia bara ya kunina thina wa njohi gitaro-ini giki. One kuringana na commissioner wa gitaro gia gatagati Frederick Chisia aure ugite ati njohi iria njuru makiria niria itakinyanire ikiro na ati bara ya kuhitana nacio iguthie na mbere nginyagia riria igathira kaimana. Martin Munene ina ripoti na makiria.
Nĩ komishna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ akĩaria na andĩki ya mohoro wabici-inĩ yake. Shisia atarĩirie atĩ mabangĩte kũnyitanĩra na honge cia thirikari kũnina njohi ĩno kaimana. Tunataka kuona kwamba tunaweka ujuzi wetu, vifaa vyetu, wakati wetu pamoja, kuona kwamba tunaweza kufaulu katika hii vita dhidi ya matumizi ya pombe haramu, na hii tunaita second generation liquor. Noni atariria atĩ kĩrĩa kĩritũhĩtie bara ĩno makĩria nĩ gũkorwo atĩ njohi ĩrĩa ĩtakinyanĩtie ikĩro ĩthondekagwo nĩ andũ mena iganda cia njohi, no magathondeka ona iria itarĩ njega keheri-inĩ. Mbele wame display genuine products, lakini nyuma nyingi ni products ambazo ziko counterfeit. And hawa ambao wanahusika wengi wao ni matajiri, na they are in a form of cartels. They will stop at nothing. Akauga atĩ kuona andũ amwe ao nĩ andũ mena hinya na ũhoti wa mbeca nĩ marageria kũritũhia bara ĩno, no akauga nĩ mehotorete kũmĩnina. Wanajua namna ya kuweza kucompromise systems ili waweze kuwa supported kujiendeleza katika biashara. Kile tumezungumza na maafisa wetu wa National Police Service, National Government Administration. Ukiri ũguo, Shisia augĩte he bata wa gũthũrima werũ mawatho ma wendia na ũthondeki wa njohi, kuona nĩ kũrĩ mĩanya watho-inĩ ĩrĩa ĩtũmaga bara ya njohi ĩritũhe makĩria. Has pushed our business people in the liquor sector to start going into shortcuts. And these shortcuts are the ones that are now causing a lot of harm to our consumers. Augĩte atĩ nĩ mekũnyitanĩra na kanitha, thirikari cia matũra na atongoria othe kũhũrana na njohi cia ibango matũra-inĩ. Kada is going to spearhead the sensitization programs alongside the NGAO, National Government Administrative Officers, the interfaith teams of all our religious leaders and NGOs. We are also going to do the sensitization. We will have to mount caravans across the region in specific places. Na ona thirikari ikiugaga nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarithia bara ĩno ya kũnina njohi gĩtarũ gĩa gatagatĩ, aikari nao nĩ marorio moe itemi rĩa kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra atĩ bara ĩno nĩ yahotanwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV, taũni-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi, tũrarũmĩrĩra ciĩranĩro iria andũ a nduthi merirwo hĩndĩ ya gĩthurano. Top Care Lads Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ni 100,000. Na umuthere muthenya wa Thursday tukoragwo ari muthenya wa Nduthi Diaries kana ng'ano cia nduthi, ni twendete jeshi itu ya nduthi muno na umuthe tukamenyithia ati ukoretwo ukui wa nduthi ukoretwo ugietherwo kihonia kwa ihinda iraya thutha wa ruhonge ruru kugiritanio na maundu ngurani maria matumaga atwarithia gutungio mbukirira cia mahinda kwa mahinda ni muingi. Niguo ukinyanĩria itanya ria kwagĩrithia ruhonge ruru, atwarithia a nduthi matũra-inĩ nĩ maheanĩte mawoni ngũrani megiĩ umithio kana kwaga kwa umithio kwa makinya maria moetwo kuma rĩrĩa thirikari yanjĩrĩirie tabarĩra ya kũrũnga ruhonge ruru. Julius Kareithi wa Munene ni aratarĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ng'ano cia nduthi. Itemi na bata wa nduthi bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiaga wambatĩirio gwakia kumana na kwambatĩra kwa namba ya atwarithia a nduthi arĩa maragũra nduthi njerũ kana ngũrũ na kũrika thoko-inĩ ĩno. Na thabarĩ-inĩ ĩno thirikari na anyiti itemi makoretwo magĩetha mũtaratara wa kũrũnga rũhonge rũrũ kũgerera njĩra itiganĩte. Kuma mateta ma kotoma kwa ugitiri ũrĩa ũgirithanagio na atwarithia a nduthi, mitino, wega na ũru wa nduthi, ũma nĩ atĩ rũhonge rũrũ rwĩna ũhoti wa kwĩrũgamia na magũrũ merĩ na kũhanyũka ihenya rĩrĩa rĩhanyũkagwo nĩ honge ingĩ iria cigunagĩra ũingĩ wacio. Mbere-inĩ tũkoretwo tũtena rĩtwa rĩega ithuĩ andũ ma nduthi, tũkĩrwo ithuĩ tũchangiaga kumana na wĩici
maundu mothe ma waganu kuragana kwiana na ndeto gikorwo ni iratubutia muno ithuĩ takuani manduthi na nitwagire na uikaro tugitana ikundi chairman na ciama citu tugikara thi tukiaria tumenye ni mikakati iriku tungibuthira niketha tubote kuthondeka ritwa ritu. Matanya ma thirikari na anyiti itemi maria manjiriirio ma kwagĩrithia rũhonge rũrũ nĩ maigĩtwo ratiri-inĩ nĩ atwarithia a nduthi kuona narĩ kana nĩ makinyanĩirie ũritũ ũrĩa matanyĩirwo. Ithuĩ andũ manduthi rĩngĩ mũndũ nĩ agaga gũkorwo atakinyanĩirie mabataro make ma mũthenya mathaa ma mũthenya ukona no extend tũmathaa tũigana ũndũ mũna. Rĩngĩ boya thirikari onayo tũnyitanĩre ithuothe through chairman yaitũ na thirikari kure tungiona kuna thina kure kurenda ugitiri thirikari igakoparate pamwe ni ithuĩ niketha igatugitira ni ithuĩ tukamatithĩrĩria na mwena ũrĩa arĩa turona mengireta waganu kana arĩa turona mathukagia cikaro citu tukamanyita tukamaretera niketha ugitiri ukorwo wĩ sawa. Atwarithia a nduthi marauga itanya rĩa thirikari rĩa kũmandĩkithia nĩ rĩahanire tarĩ ngĩgarũra rũhonge rũrũ na njĩra nene ĩndĩ guoya wao ũngĩkorwo kuona marĩa marĩirwo mbere makĩharaganio na kũmacokia kũrĩa matũire. Mendekithia-inĩ ma amwe marauga kũmaingĩria ciama-inĩ cia mĩcango no gũteithĩrĩria hanene, angĩ makiuga honge cia gũthingatithia watho nĩ ciaremirwo kũhĩtana na arĩa mathũkagĩria atwarithia a nduthi rĩtwa na kunĩra ritho watho. Niĩ ndĩngĩboya thirikari o mũndũ wothe wa nduthi aingĩre sakoni kana ngurubu tono mundu ate ngurubu nda kuna maundu meka na kutu matakwa mega na no kuwe murigo athiate na mundu ngurubu ne ndaigua customer akamweka uru ni atigagira toni tukumunyita ino wasako ntukoretwo tugikoba na tugisevu ketha tubote gutwarithia mawira mitu na mbere. Maundu mangi ndingenda kuga thini wa nduthi witu ekanjuge ni tucenjetie ona ritwa ritu ni rithiete rigikuru kangu mwerera ari njoku mbere-ini ni rithiete rikigwagwaga te andu mothe manduthi makoragwo andu oru no guteaga angi anini metuthukiria ritwa ithuĩ andu mabikibiki tunyitane tukorwo twa ngurubu kia mtu akorwo ngurubu-ini no the ngurubu cia kuvinyereria ni tona mama chama ni mabikibiki makoretwo mumo tweka ate ngurubu twamba ngurubu makorwo marenda kwĩbaindisha na mbia no magakorwo maratuvinyereria magitwira tute sector cia kwambĩrĩria kũiga ati kugura mahema na ide cia kuthianga maokeshoni magakorwo ni maratuia mbeca citu. Atwarithia ho marauga marĩ na hau kana ndũmĩrĩri iria meandĩkithie nacio nĩ igitirwo kũigana, angĩ makiuga mathomo marĩa maheirwo megiĩ ũhũthĩri wa barabara nĩ magunire aingĩ kĩmera-inĩ kĩa ũteti ona gũtuĩka kũrĩ ona mĩtino ĩndĩ makehũrĩra rũhĩku na riboti ya mwaka mũthiru ya rũhonge rwa NTSA yonanirie atĩ mĩtino ya atwarithia a nduthi nĩ yaikũrũkire hanini. Ithuĩ rĩngĩ nĩ tũbagwo nduthi na ngombo na interest yao igakorwo ina rate ya iguru muno nginya tukaremwo ni kuriva. Arabu obo baria twaremerwo ni kuriva andu acio ni magite na kamutugo riria watigaria meri iri thatu ugakora nduthi yaku ni yagirwa na yagirwa ugakorwo we umwana inchi kana mundu wa thi wacoka njiro joint ugakorwo ndu ungika gatuthi uria rimagira nako nigatuika ga kuthii. Thirikari ni ndingienda evo iturorere sector iyo ketho korwo ni ngarama itunyibanyibirie andu aya maroni ni matuvinyereria o kathemba undu iria ingiuga ona mwena wa gutuma wa pembi ni mathie guthina ati makiuga ati inya ugituma mbia no mararibia ugika ati no mararibia ni makoragwo ati ono mwena ucio wa gutuma mbeca cia roni ukorwo ni free alafu mwena wa maguta ona mone ngwaririria thirikari inyibanyirie mwena wa maguta tondu maguta nomo turiaga no mutunyuaga maguta matamba muno ugathuka mothe kenda ikumini ati atwarithia a nduthi marenda thirikari na cia kaunti ithi na mbere na kuhiriria gĩcinga kĩa mwaki ũrĩa wakanio nĩ thirikari hĩtũku na gũkinyanĩria marĩa mothe maiguanĩirwo. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. icio ciuma ng'ano cia nduthi na nitukoragwo tutamburite je cia nduthi muno makeria. Na hau niho tugutirihira mutamburuko itu wa mohoro wa muthenya wa umuthi no tutanatiriha
Thimo Thursday. Na mbere ya Thimo Thursday, mundu gwitwo Simon Kibe yaharirie tabarira ya wathe ti kwirimo koguo tukumatigana tabarira yo no mbere nene thimo ya muthenya wa umuthi. Thimo ito ya muthenya wa umuthi ni thimo huthu muno akeria torauga oni we jaci naguo wagi wiki thimo ito ni huthu na ni nguritie jambi o ajeria wahe ndio ndakuria he o ajoyo akuria wajia kuina rubaro kuina ne ro ina wakiandege rina hote tetagwo thidi ya ngai gwecia nezo kigwete tethi mweyo hau thiini na ni wega bathe ndirutaga thimu nayo gatwira ihuthikite ha muturire-ini koguo nyimbo-ini cia dash no reka ina wake ai o ina wake adege ne chokire kihono ya ndi wa PC ni gutumato wigato giathi na wira wati oni we jaci wagi we matarania oni we jaci na ndigo igite rwimbo-ini ru ne ugeteguo oni we jaci na wagi we matarania rigiria mundu agia tubesha taru ni nyonaga akaundu we ucenjagia muturire oguo hua riria kanyamo kaingira account-ini na wacenjia muturire ona ndungiria guku ona ndumutingire haria muri ana kinyanjui na mutumanaga cianyu na ngari ici ciukite cia gwitia na thimu thiko ici irio cia deliveries ucio wetagwo no utareria ndataria ndo hena ngerekanio na wakiandege ni arakuria ugakora mundu riria ena tuindo riria wina woni wa kindu korwo na jaci nyingi muno makiria taru ona ginya ng'ombe cia muture taru ng'ombe tene irate mangagirwo miramba ukona ndiraria miramba kana mburi ndingiruma muramba ire ndo haria hena kiria hena gatharo uguo no riu thaa ici ng'ombe hari irorete ona mahindi no irie tondu gutire nikio no ngerekano ndiraheana tiguo ndirakiuga ati ng'ombe niraria mahindi ahota guthiku uguo handu koguo kwiragwo woni we jaci ria mundu ena woni wa kindu when githungu riria kwina uingi wa indo when there is surplus. Ladies and gentlemen, amenyo nayo na kaya mundu aragia ithungu muno tariu nikio ndiraria tha ici ndamio ina kaya kariboti haya oni we jaci wagi we matarania na rio mundu aga ugakora nginya toro ndurona ni toro wa gutinda ugitarania hihi uri ukona indo kana ki kana kaundu kau ukienda kwereria mbe unjithi andu aria nini thaici mundu ena wena woni wa maundu maingi wena mathaa maingi ma gwika maundu maingi wena hinya wa gwika undu ikatha ici tondu wagi ni uri kinya kana ni kuriaga no wage megutha ma gwika undu ucio korwo wena matarania mamwe maingi muno oni we jaci wagi we matarania hatikiri undu ungi tukwendithĩria ũgenda ũtukũ mwega tucemanie muthenya wa rũciũ Ngai atukinyanĩria rũciũ nĩ muthenya wa True Story mũtari itu na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui niĩ njĩtagwo Njambi Wanja ũgenda ũtukũ mwega ngakwendithĩria ũtukũ mwega na ikarangĩri marokũrangira we na family yaku ni njĩtagwo Ken wa kũrayagũrĩkani we mũndũ wa bata Martin Kamau nĩ mwanake wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũkoragwo na wathe. Kwao nĩ mwena wa Thigio, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwanake ũyũ arutaga wĩra wa cyber. Ngumo yake nĩ yũĩkaine mũno harĩ motungata ma kompyuta. Haha neho atindaga oro muthenya na ndorangĩrĩria ngerwo wĩra wake nĩ wĩkũranĩire mwena ũyũ. Martin ndarĩ na hinya wa kwĩyaria arũmĩrĩirie na ithenya-inĩ rĩake nĩ nyina ũgũtũganĩra rũgano rwa kuma kũgĩa wathe gwake nginya gũkinyanĩria wathe ti kwĩremwo. Nĩ mwana wakwa wa last born wa mwisho na ndamũcerire 1996 na ndarikirie kumenya na wathe anina mwaka ngiona ciana iria ingĩ nĩ igĩkũrire we ndamũikaria thĩ ndaretekĩra gũikara thĩ aikara akagwa rĩu ndamũikaragĩria gĩtĩ ngamwĩka atĩ ngĩkĩmũtwara thibitarĩ ngĩrwo na wathe wa mũthemba wa cerebral ĩno wa mũtwe ngĩrwo haha hakiri-inĩ cia mũndũ nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo oxygen na oxygen iyo yake ni yeherire ndagĩtarĩ ũcio igaga either ni agũire mũnini ndamũgĩa
hau ni watamenye akona uria twikiraga ciana gwikaina manio rita mwana uyu ahutirio ni kindu oxygen yothe keherera hakiri riu ikimwaturo uguo na mwena uyu wa guoko guku kwa motho gikianjiria gikirwo nyanjiria kumutwaraga thibitari agagikoma zoezi gikimutwara thibitari Kenyatta ndathire miaka 3 gicoka nginoga ota muturiro wa muto mundu ni anogaga ngiona ndari ndu arateithika gicoka ro mucie ngiikara nake ena miaka 8 years ngirwo he thibitari bitagwo thogoto bitagwo rehabilitation ngirwo ni mutumia ungi ngigithie kuo ndathie kuo magikinjira ni eguthinjwo kuguru tondu kuguru guku gwake anyitwo ni kiu kia munyitire kuguru gwake ni koimire hips eno ikihana ta eja ngirwo ne gwika operation nigetha hips icio icokio na agithie na gwika operation na hips igicokio. Wathe wa Martin ndwamurigireirie gwikira kio githomo-ini na nginya kugia na kothi yake gwituika no makandika mwike operation agithie gwika operation agicoka wheelchair-ini riu ndangihota guthie na maguru make no atindikirwo na wheelchair. Haha guku gwitu ni kuri kundu kwa ma sister ngimutwara kuo agathie ageka mazoezi acokio wheelchair-ini agaicoka agaitonya kirathi kuu ni kuri kirathi no tigia guthoma ni ma sister macio ni maheaga ciana irio iria ihana ta yaya na angi na ari oru makiria agikara kuu miaka 5 years athia na wheelchair. Sister wali kwa kinjira atiriri mwana waku ndirona temugi ta tungimugeria eke KCP tureka no age certificate nigetha agikanene hari ndakanorio yakinyite ku tondu hino ni mamurutithia computer na amenya computer makijali mwana no tumukithia KCP tukimubukira KCP agika akinyita 147 anyita 147 ire makijira tutigutigira Martin hau ni tukumutwara cukuru etagwo Karen of Deaf kule Karen cukuru ya andu aria mataiguaga athi agathoma thome aroka no athome hindi yo riu ni anjeria riu guthiugura ona arathi na mukwanju kuguru niguo kira agithue kwa githoma miaka eno no athomire computer tu tondu mathomo mamangi ni ndiraigua onerwa ndike ndirahota kwandika wega agikara ku miaka 2 aikara miaka 2 ningi agicoka guku mucii osisto ciakihe advice akijira kana gaka gankure tondu ni koibira wa computer ri no hote hikumugurira computer na ka photocopy karutagire andu we onage daily bread riu erutagira mawira make maria matuikite uteithio mucine wao nyoka mucii riu nie ngioya mwana ngeikara nake mucii tondu na otherwise ndageria kurora ngika mwana uyu ri ngirigwo no hagioka na idea kono nyone mbia ndimugurire kindu gitagwo computer na photocopy no hino onage daily bread tukihihinyania tukimugurira photocopy na computer ka wone nako akenderia kamuturire nabia wikara ha tamerio na etire atarerio ni mundu nikiwikaga tona mundu ndaraeciria undu angihota no wendi wa Ngai ugitia andu magokaga riu muturi wake wanjiririe akianjiriria kahora akianjiri gurutaga andu photocopy cio wona akiruta mundu kana wira we thimu-ini akauruta akautwara computer-ini akamurutira niwakenja riu muturi ucio niguo athia naguo na mbere na ni umuheaga ri ciringi yake no angenda karatu ni gukigura ingikienda gacukari ri ndingukimuhoya igano igendari ni ukorwe na igana tugakigura cukari koguo riu akenda kuga atiriro no guo atarie na wathe ucio ri no ateithikaga tondu hota kuruta wira ucio kama ni nimba yakwa muno tondu mamu wao tukiri hau ni nimba yakwa na wathe wake tikwirimo na ni mundu ngiruta wira mwega ma ni mundu mwega muna mutauku maundu-ini ingenda atiriri mundu wothe wina watheri kani kuneka rekire kani gutinio ri andu acio macaria undure mundu ucio angika thiini wake tondu kuri ho iko hitharite thiini wake ona mabiacara mamaika atia na andu aria makomena wendi mwega ri he andu mekomena wathe no mende guthoma kana wiko undu no hoya andu makanyita andu taciara makamateithiriria makamata ruhangi na nje Ngai no atutungata ithuothe wenda cokagio na thutha ni wathe wake acokagio kinya na ndugu kuni mamutambulite ora andu mokaga tondu cibwe haha mundu hiwi na mugunda wake na kula gudu findigitoka kiona mwana wake kumunaga ciringizo rege ni katandika mga 10 akama 50 oni ndakwe tonda maka akorwo ni tondu ukakuria ati no raruta ha photocopy no ndekuga niwe akoiga nini ni mundu cia kamba konda kamba ku hana tatarona tariwe akimune ona agakimwira woi
ona ciringi cio 50 ndi ndakuhe ungitwara tware na mbere ni kegegire ndege gukua ngoro ni mwana uyu to mwana ndamugia ari mwana wa thutha niwe my last born ndiari na mwana ongenerie mundu ungi wari na wathe gwakwa aciangi ni andu agima na riria agire wathe ri ni ndecirire ringi ni ndaiguite ta ngukua ngoro niwe no ndathie street ni ndanyitagwo ni tha ndakora mundu mugima kana mwana aigitwo handu agakomio hau arahoerwo ciringi na ngihoya Ngai ngimwira ahe wendo wa kwenda mwana uyu na ngimwira na ngoro yakwa yothe tondu ona andu guku gicagi giki maturaga moiga matiwe ni kuonje muonju mwiga ni kwenda ndimwendete tondu mwana uyu ndimukuite na ngongo miaka 12 good years aturaga ngongo tondu ndakihota guthie riu ni ngithie handu ndiriona mwana wakwa ngongo ni ndarutaga tuwira twa kwendia nguku na kingitiga ndaturaga na mwana ngongo ngikimwenda oguo ninjue ndamwendirie uguo na ngia kumuteania na ngikumukinya riu hau ndimukinyiti o ndimwendete ona umuthi uyu wira wa haha kama arutaga wira wa photocopy oko mundu na wira thimu-ini ukarutwo thimu-ini akawikira computer-ini akamurutira ni athithagia nyamu iyo yitagwo PS hetu mwana tugathaka games ya PS ni PS yake thukite ndimitwarite Gikui magoka mage githaka akirihwo kibao kiu yake kana thate ciake kana kiria egukirihwo ni makiuria marihagia na ningenaga ni uguo to ni ahotaga na akoragwo wiki ye ndimunyitagirira ndimurehaga rucine ngamutonyia wira-ini ngamugira hwa-ini na ngakora thukumite ni uria ingimera mundu wothe wina mwana wina wathe amwende ta mwana ucio ngimugima tondu he gitumi kiria gatumire Ngai agikuhe mwana ucio na wahota gutheni uguo nyonaga mundu ni arahingira mwana ati ndarendonwo ati gwake gutikerwo gwikio nje ahingire mwana ucio akona maundu mangi moru gukira ona ciru agimagithe na mundu mugima ndarakionja no ni no ndimerire mende ciana icio tondu he gitumi kia Ngai kiria gitumagende mwana akuhe mwana to ucio nigetha akugerie kioneki giake akiandikite uria kingithomeka ena kioneki gia kuona ati niigaga ona niigaga ni akagia ngari yake oigaga kono ahote kuona undu ungimwandandura aigetaga riga cyber akoya na computer ciake ta 5 kana ta 3 arutage andu airetu moka nake moka ya nyinyi akamarutaga wira ucio ni ciragia ati no agateithio ni Ngai hiyo nage ona kanjira mami ni ngagea kari gake tugakwa tondu guko gukwa ni kumwe kuru na ni ngagatwarithagia no mwe no twiciragia na tukamuhoera Ngai ukoima kairetu ona ku kamwende ogu ahana tondu kuhota ukahe daily bread aiko ithu na tukaga tuheigana ri ona tona sakigire twagituteithie riu ndi ndimuhoyagira Ngai ona kairetu gakoimona ku hoge gakimwende ogu atari otoguo ndimwendete na atuike mutumia wake na maturanie kandi ya disability na ndire ndateithio ni thirikari ona muthenya ono tondu yete kandi tene ya disability no ndari ateithio no ni hoyaga Ngai kono agiteithio tondu gukire mbia icio sikirago ni kuri mbia cia thirikari iteithagia andu taya nigetha angigiteithio no ehote ingikioneka na kandi ya disability ni yari no ndari ona 10 cent yumite gwe thirikari hau akinyite nema ate watheti kwiremo tona ta uikarete uno ko mundu anyito ni stroke ucio ni kwiremo kwa ridugata Ngai ti kwiremo amundu athia kindu agatinio kuguru timu agutinio kuguru na ingemecire maku ni mega he undu ngika irathimo yako ihanetwo ni Ngai mwanya mwanya auti mundu atangika wi mutumia wina wathe wi muthuri utundu tangika ona kindu kiria kiuru mundu ndiraria na Ngai ga wega kindu kiria hingisa ndu wathe-ini ucio ni ndu ciratukanio onyo fange onyo kiria kingi wene ona kahose wina wathe ni njuyu ugu ati wathe ti kwiremo ni mundu wiremagwo mundu mwothe no eremwo no wathe ti kwiremwo wathe ni Ngai uheaga mundu nake mundu akamenya wathe cio wakwa nguhuthira uria kwagiriire akahota kuruta wira wega oguku ni mwena wa Thigio Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu haha niho Martin Kamau atindaga ena ngumo nene muno makiria itura riri ria Thigio kurutira andu photocopy na motungata mothe maria marabatara ma computer lekei rugano rwake tuiguithanirie ati ni rwekira hinya wathe ti kwiremwo jetagwo Simon Kibe Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiite itano giakwa ri
nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire.